Kũrĩ mũthĩ wa Jumamothi kiumia kĩhĩtũku nĩguo mwĩrĩ wa Peter Kimani mwanake wa mĩaka 23 wonekanire hakuhĩ na mũgũnda ũmwe mũnene Thĩka wĩna nguraro cia rithathi. Bamĩrĩ yake ĩkiuga oragirwo ta nyamũ nĩ mahĩtia ma gwĩkũĩrwo kũiya mananathi nĩ andũ arĩa marekũĩrwo nĩ arangĩri a mũgũnda ũyũ. Ũcio ũrĩkĩtie gũtũtiga nĩ cousin yakwa, baba witũ na baba wao nĩ brother. Kwĩ ũtukũ gĩthaa gĩa thaa kenda nĩ twahũrĩirwo thimũ, sister yake nĩ ahũrĩirwo thimũ mũthoni, akĩrwo Kĩmani nĩ agũthwo rithathi ya ngingo na nĩ atwarwo thibitarĩ wa Kenol Hospital. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra Njeri uma tũthiĩ, niĩ ngiuma ngĩta majirani, tweta majirani nĩ twathire tũgĩkinya Kenol Hospital na tũgĩkora tũkĩingĩra thĩiniĩ nginya harĩa Kĩmani akometio gĩtanda-inĩ, tũgĩkora arekĩrwo rĩera, ndagĩtarĩ niĩ ndamũrora ngiuga mwanake witũ ti teho, nĩ atũtarĩirie agĩtwĩra mwanake witũ nĩ akua. Na kumania na hau rĩ, atwĩra mwanake witũ nĩ akua rĩ, nĩ hena kĩrĩa hena iratathi andĩkĩte rĩa mbere na akauga nĩ shoot gun. Nĩ acokire agĩtwĩra tũmenye ũrĩa tũgwĩka tweherie mwĩrĩ kũu tũũtware mocarĩ. Gĩkuũ gĩa Kĩmani nĩ kĩgucĩrĩirie arũĩrĩri a ihoto cia ũmũndũ arĩa marathing'ĩrĩria ũthuthuria mbaranginyo ũtabanio na nĩgetha gũtigĩrĩra kĩhoto gĩake nĩ gĩathingatwo. We are very, very concerned by news that police officers came at the very night when Peter was killed and they locked themselves inside the hospital with the body of Peter. Maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mĩĩrĩ nĩ matanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria ũyũ. Bamĩrĩ ya Kamau ĩgĩtanya kĩhoto nĩ gĩgũthingatwo. No rĩu arĩu ti gũthiĩ mathiaga kũi arĩu nĩ gũthiaga mathiaga tondũ ndũngĩhota gũtwĩra system ya drone ĩigĩtwo kũu na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anyitĩrwo kũu ũngĩthiĩ kuga system ĩyo ĩrutwo drone yonanie ũrĩa kũrathiaga, it is that ũndũ ũcio ndwĩtĩkĩrĩkaga. Koguo rĩ, tukona ũndũ ũyũ nĩ ũndũ planned, tondũ rĩu angĩkorwo drone ndĩkũhũthĩka rĩ, matigĩcenjie megĩkĩre CCTV tondũ mena hinya. Angĩkorwo marekĩra rũthingo rwa goro rĩ, ona CCTV mangĩgĩkĩra. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thĩka, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.